Kũrũmĩrĩra gũcokereria kwa mathako ica ikuhĩ, rĩu ministry ya mathako nĩ yarĩire ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkinyanĩrio mwaka ũyũ. Zack Kinuthia ũrĩa ũroereire ta CAS mwerũ wa mathako nĩguo gũkinyanĩria maya mothe kũgacĩrithia mathako gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu kĩbarũa gĩake kĩnene gĩgũkorwo arĩ kũgacĩrithia iharo gũkũ bũrũri-inĩ. Ũyũ nĩ mweri wa kerĩ ũrambĩrĩria kuma ndatũmwo kũu nĩ mũthamaki wa bũrũri, na mũthamaki wa bũrũri arandũmire na maũndũ merĩ. Wa mbere aranjĩra ndĩmũrorere iharo iria irathondekwo cirĩke, tũreke iharo ciothe cirĩke. Imwe cia iharo nĩ citanyĩtwo gũkorwo cikĩhingũrwo ica ikuhĩ, gũkũ akiuga ona gĩcigo gĩa gatagatĩ gĩtitigĩtwo na thutha. Kwĩna iharo nyingĩ mũno cirathiĩ na mbere, na ngĩgweta Mount Kenya kĩharo kĩrĩa kĩnene mũno na nĩ mũgoka kwĩyonera, tondũ gĩkĩ nĩ kĩreke ũkai muone, nĩ kĩharo gĩkũrĩa Meru gĩtagwo Kinoru Stadium nĩ ndĩku. Kĩharo kĩrahũthĩrire 898 million shillings, almost a billion gũthondeka, na twetereire mũthamaki oke atũnengere cabi tũhingũrĩre kĩharo gĩthakwo nĩ ciana. Kĩu nĩ kĩharo kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩnene mũno Mount Kenya. Kĩharo gĩa kerĩ kĩ Rũring'ũ gwĩ kĩharo kĩrakwo kĩega mũno, nĩ ndĩraigire kĩrĩke mweri ũmwe ũtanathira. Kwĩna kĩharo kĩngĩ kĩrakwo haha Kĩrigiti, na andũ nĩ moĩ Kĩrigiti mũno, kĩharo kĩega mũno. Kĩharo we ona kĩo mũkĩarĩka nĩ mũkeyonera, kĩharo gĩa bata mũno. Gũkĩrĩ ũguo, Kinuthia nĩ orĩtie aciari metĩkĩrie ciana ciao kũingĩrĩra mathako matiganĩte, kuona thirikari nĩ igĩte mĩtaratara mĩega ĩrĩa gũkorwo ĩkĩmateithĩrĩria. Niĩ ndĩrenda kwĩra andũ aitũ, mũndũ ahũra mũbira mũgane Jaruo nĩ cicigi kũhũra mũbira na Mbaruya, mũndũ wambia gũteng'era mũkoiga nĩ Kalenjin megiĩ gũteng'era, mũndũ ethambĩra mwatigĩire cuma thweri. Ndĩrenda kũmũthaitha ũũ aciari, tondũ kwĩna gĩthomo kĩerũ kĩretwo CBC na sports nĩ ĩmwe ya curriculum ĩno ĩna mĩeri ĩtatũ, muoerere mathako na njĩra nene mũno. Rĩu ndĩkuo nĩ ngũkorwo ngĩingĩra mashinani gwetha iheo cia mũbira, nĩguo Harambee Stars rĩ, na nĩyo tũgakorwo rũciũ tũgĩthaka na Misiri rĩ, tũgĩe na mũndũ ũretwo Kamau wa Gĩcimũ kana Zack Kinuthia nĩwe waingĩria mũbira. Mathako ti ithako, nĩ maranyita andũ aitũ, mathako ti gũthaka, mathako nĩ career ta iria ingĩ, na wĩgiĩ kuoerera na njĩra ya kinyi, ta ũrĩa woyagĩrĩra gĩthomo, ũrĩa woyagĩrĩra biacara, ũrĩa woyagĩrĩra mwana athiĩ borithi. Please mũnyite ciana citũ mbaru, nĩ gũka mashinani na nĩ gũka kwanyu nĩ mũkũngora, reke nyambe ndĩmũrĩkĩrie iharo. Kenya ĩrĩ na karenda ndaihu ya mathako ma mwaka ũyũ marĩa matanyĩtwo gũtabanio, na mũthia wa kiumia kĩhĩtũku ikereka rĩa mathako ma golf ma Kenya Open rĩratirihirwo wega. Ithuĩ ta Ministry ya Sports nĩ twaregire mathako mothe marekwo ma gũkũ thĩ mekĩkage hatarĩ na kĩndũ gĩetirwo component of tourism. Component ya tourism nĩ kuuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo athũngũ nĩ moka kuma nja wa bũrũri rĩ, na nĩ marathaka golf rĩ, mũthenya ũmwe gatagatĩ ka mĩthako ĩyo rĩ, matwaragwo Masai Mara, magatwarwo Aberdare, magatwarwo kuona nyamũ kũndũ guothe, nĩguo matũtigĩre mbeca. Ona Nairobi National Park to kũrĩ ona mĩrũthi na Wambũi Mĩrĩndũ, nĩguo matũtigĩre mbeca. Ũgĩthaka rĩ, ũkerwo tatiga 15,000 o mũthenya cia gũthiĩ kuona mũrũthi.